Apologies, Mr. Speaker. Gĩikaro-inĩ kĩa mĩaraho ya mũthenya wa Jumatano, bunge-inĩ ya bũrũri matwarithĩtie mĩhang'o ya gũikĩria kura watho wa kĩgĩna gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ kuma harĩa maratigĩrĩire ũtukũ wa mũthenya wa Jumaine. Gĩcunjĩ kĩgiĩ kwambatĩrio kwa igooti rĩa maguta gĩgĩtumũra njũkanĩrĩro hiũ, ambunge amwe makiuga nĩ ikinya rĩkũritũhĩria Kenya mĩtũrĩre makĩria ya ũrĩa kũrĩ rĩu. Madam Speaker, life is unbearable as we speak to our citizens of this republic. We cannot afford to add more levy on fuel because fuel is a catalyst of everything from production to marketing and to the welfare of the people. Nyinyi mwenda kuongeza mafuta, bei ya mafuta mara 100%. Hawa mama mboga ambao wanaenda sokoni wataenda na mafuta ya gari gani waweze kujikimu? Hawa boda boda mlikuwa mnawazungumzia wataweza kufanya kazi zao vipi? Our VAT rate at 16% in the region where our country is a market leader and the strongest economy in this region. VAT in Kenya, even at 16%, is still the lowest. Uganda being at 18% on fuel. Madam Chair, let us agree on this one. We must remove this VAT on the fuel. Otherwise, I promise you there will be a revolution in this country if this one passes. I promise you. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩgĩikĩrio kura mũmbunge ũmwe kwa ũmwe na kura ciataranĩrio nĩ kĩhĩtũkĩte thutha wa kũnyitwo mbaru nĩ ambunge 184. We have the results on the division that clause 28 be part of the bill. A total of 272 members took their votes. The ayes 184, the nays 88. Therefore, the ayes have it. Kũhĩtũkia gwa gĩcunjĩ gĩkĩ watho-inĩ ũyũ wa kĩgĩna nĩ kuga Kenya menyitie kũrĩhĩra mathogora makĩria harĩ maguta kwambĩrĩria mweri-inĩ ũroka wa 7. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũ rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.